manyu mwamaradini jaekai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Maitare na gaja Odore mugini thagathage Totire na kindu twetereire Wira wa roho tirie guthira Tugatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Thukie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ Gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka Nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira
mũtikahorie. Niĩ nĩ kwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Rũgĩte ma
aku na rataku mere methare umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare Sodomu na Gomora athoni na rata marega gwitikia makeni na nerio na Sodomu na Gomora umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare roti nietharire erekeire swari gatura kare kanini na gatio nuiro roti nietharire erekeire swari gatura kare kanini na gatio nuiro umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno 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 umai mwithare Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai witu na gikeno kia Ngai witu na ni ndiho na ndina thayo hinya na wega wa Ngai witu uri iguru riakwa na utorania wa Ngai witu uri iguru riakwa. Jesu ni muriithi iguru ria maundu mothe na Ngai witu ni mutugi iguru ria maundu mothe. Ni njui hari uri wina thayo na ni umenyereirwo ni Ngai. Ngai ni akuririkanite na agakuhotanira na agakorwo hena gikeno ni tondu wa Mwathani. Muthenya wa muthenya muthenya wa Friday ni tugukorwo na undu mwega wa kwira Ngai ni thengio ni tondu wa kiumia kiu kirikitie guthira na ni tondu wa tha icio Ngai atuiguireire agatwihokera muthenya wa Friday gukorwo twi mahoya-ini ma rucini na gukorwo turi wira-ini uria Ngai witu atwihokeire kunina thiku icio 4 marucini macio mana mathirite ni kiama kia Ngai. Marucini macio mana mathirite ni hinya wa Ngai witu. Marucini macio mana mathirite ni wega no tugi wa Ngai witu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno na ritwa ria Ngai witu rironeneha muno.
Ũguo twĩna ũndũ mwega na mũiganu wa kwĩra Ngai nĩ thengio na wa gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Hinya wa thakame ya Jesũ witũ nĩ mũingĩ, na ũhonokanio wa Jesũ witũ nĩ mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩũĩ ona kũhota kwarahũka gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Nĩũĩ ona kũrara wĩiguĩte, gũkorwo wĩ wĩra-inĩ na mathaa nĩ magarũrũkanu nĩ kĩama. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwendaga tuoye ndagĩka nyinyi mũno onokorwo nĩ tũigue nyĩmbo cigana ũna. Wĩ harĩa ũrĩ, wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ kũgitĩra wĩra waku, nĩ kũgitĩra ũhonokio waku, nĩ kũgitĩra kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na gũkũmenyerera na gũkorwo wĩ muoyo we na nyũmba yaku. Wĩre Ngai nĩ thengio. Tũingĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa kwambararia Ngai na tũmwĩre nĩ thengio. O ũguo tu. Ciugo iria ingĩ ũngĩhota kuongerera cia gũcokia ngatho nĩ ciaku. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aciĩkĩre kanua-inĩ gaku. Nĩ aciĩkĩre kanua-inĩ gaku cia gũtũgĩria Ngai, cia kũnenehia Jesũ Kristo, ũkĩmwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ ihinda rĩu nĩwe ũkũhete na nĩwe ũkwĩhokeire. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũguo tũingĩre mahoya-inĩ, tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe. God bless you.
gĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagucokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũtwendete mũno, na nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie na ũgatũthura na ũgatwamũra. Ndahoya gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno Ngai, nĩ tondũ niĩ ndigaine kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndiagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa tũrĩ nao matigaine na matiagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no nĩ tha ciaku itũhotithĩtie gũkorwo tũgĩgwĩta Ngai witũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tha ciaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ itũhotithĩtie, nĩ hinya waku ũtũhotithĩtie, nĩ ũtorania waku ũtũhotithĩtie. Ũguo we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire mũno, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mũno we Ngai. Hinya wa gũtorania nĩ waku, na ũthamaki wa ũthingu na ũtheru nĩ waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ na thikũ icio ithirĩte gũkorwo twĩho ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Tũnyitanĩte moko na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũgĩkwambararia mũno na tũgĩkwĩra ũiyũkie ngatho citũ. Tũgĩgũtũgĩria mũno tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Mwathani. Kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩwe ũtũmĩte gĩkorwo kuo, hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo naguo, ũtorania ũrĩa tũtoranĩirio nĩwe ũtũtoranĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ kũrĩ wĩra ũrutĩte thĩinĩ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũthenya wa Friday, na nĩguo tũraharũrũka mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Aingĩ aitũ nĩguo tũraharũrũka kuma kĩrĩma igũrũ, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo tũtoranĩirie maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũkoretwo ũtũhotanĩire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Aingĩ aitũ nĩ twĩonaga tũrĩ ogĩ mũno, na tũkeona ta tũrĩ ega maitho-inĩ maku mũno, no gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Jesu Kristo. Aingĩ aitũ nĩ twananyarara na tũkahũthia ndungata na ngombo cia wĩra waku, no Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Aingĩ aitũ mũthamaki wa thamaki nĩ tũkoragwo na ũru wa ngoro, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete na wĩra ũrĩa ũhete ndungata ciaku. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria ũru ũyũ wa ngoro, nĩ thengio nĩ gũtwehereria mbara ici cia ngoro thĩinĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aingĩ aitũ nĩ twĩonaga ta tũrĩ ogĩ mũno gũkĩra arĩa angĩ, na tũkeona ta tũrĩ a bata mũno gũkĩra arĩa angĩ,
no tukariganirwo onawe woigire wi guku muhuro wa riũa gutire mwega tiga o umwe Ngai ritwa riaku rirotugira Ngai wakwa mwathani wakwa aingĩ nĩ twĩtũgagĩria na tukona ta tũĩ thiomi nyingĩ mũno no we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe mwene thiomi ritwa riaku rirotũgira mũno twĩ moko-inĩ maku mwathani tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawathe maitũ na ũhũthũ witũ Jehova tũiguĩrĩre tha no tũririkane no ũhũthũ ũyũ witũ Ngai wakwa mwathani wakwa rĩrĩa tũrũgamĩte nĩ ũtũĩ rĩrĩa tũgwĩte nĩ ũtũĩ rĩrĩa twĩ njĩra-inĩ ciaku no ũtũĩ ritwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra nĩ thengio wa theru we Ngai mũtheru na mũthingu we Ngai mũigua tha na mũhotani we Ngai mũigua tha na mũhoreri twĩ moko-inĩ maku nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra athuri aya ona mena mĩaka mĩingĩ gũkorwo makĩambata kĩrĩma gĩaku no kamahũthĩria ũndũ ũyũ no kagacĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhũthĩria atumia aya ona mena mĩaka mĩingĩ mũno no kamahotithia no kamahũthĩria kwambata kĩrĩma gĩkĩ Ngai wa igũrũ nĩ thengio nĩ tondũ wanake na airĩtu ona marĩ na mĩaka mĩnyinyi mũno na ciana cia ngenge wa kũmahotithia kwambata kĩrĩma gĩkĩ mwathani ũkamahũthĩria Jehova na rũgendo rũkahũtha ritwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ũhandĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ aya aigua Ngai na aya matarĩ ngarari cia wĩra waku ritwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakwambararia mũno we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũra njarĩtie ũhoro wake nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũkumbũrĩte twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ritwa rĩaku rĩroneneha mũno we Ngai hamwe na ithuĩ we nĩwe Ngai hinya witũ nĩwe Ngai ũhotani witũ rũgendo rũrũ nĩ rũrarĩ na challenges cia mĩthemba mĩingĩ no nĩ ũtũnyitĩte guoko na ũgatũhotanĩra ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ritwa rĩaku rĩroneneha Ngai wa Ngai ciothe Ngai iria itahihagia ti Ngai Ngai iria itonaga ti Ngai Ngai icio ingĩ nĩ nguo ciothe na nĩ Ngai cia mĩhianano no we wĩ muoyo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh nĩ tondũ wotorania na ũhotani waku ũrĩa ũratoranirie gũkũ mũhuro wa riũa tuthiĩ na mbere na gũtũtoranĩria na gũtũthaithanĩrĩra thiĩ na mbere na gũtũhoera nĩwe twĩhokete tondũ twĩrĩtwo tũgerere harĩwe tũgĩcoka gũkinya kũrĩ ithe Ngai nĩ twakwambararia mũno na twagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtuonetie Ngai kĩgongona kĩama no tũhotanĩire naguo ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ ritwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũhotanĩire kũrĩa tũrutaga mawĩra maitũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũhotanĩire mĩciĩ-inĩ itũ ona nĩ tũhotanĩire kũrĩa tũtindaga na kũrĩa tũikaraga mũthamaki nĩ tũhotanĩire thĩinĩ wakuo ngumo na ũgooci nĩ ciaku nĩ ũtũhithĩte moko-inĩ maku handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ caitani na handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ũcio mũũru ritwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ũtũhotanĩire mbara cia mĩthemba mĩingĩ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na gĩkuũ ũgatũtigithũkania na mathĩna marĩa marĩ thĩ ĩno Ngai tũtigithũkanie na mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩkuo ritwa rĩaku rĩrotũgĩra tũraririe ũhoro wa mbugĩrĩrio mũthamaki ĩrĩa ĩkũgĩa thĩinĩ wa thĩ no tondũ wĩ Ngai hingũra andũ aya maitho ma kĩroho mataũkwo na mamenye na arĩa magithagia andũ arĩa angĩ thayũ na arĩa moragaga andũ metuĩte nĩ ogĩ mũno Jehova gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ritwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tũĩ we wĩ Ngai na nĩ ũhotanaga ndũrĩ waremwo nĩ wĩra wa kũgitĩra ndũrĩ waremwo nĩ wĩra wa kũrũĩrĩra ndũrĩ waremwo nĩ kũhotana ritwa rĩaku rĩrotũgĩra maithori ma thĩ ĩno nĩ ũramona ruo rwa thĩ ĩno nĩ ũraruona ũũgĩ wa thĩ ĩno nĩ ũĩ twĩ moko-inĩ maku mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhĩga gũgũkĩra na gũtirĩ ũngĩ igua rua akĩre ruo rũrĩa waiguire rĩrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ ritwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩ moko-inĩ maku wĩgocithie na ithuĩ thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesu nĩ twetereire kuona hinya na ũnene waku na nĩ twetereire kuona ũtorania waku wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai mũhotani twĩ moko-inĩ maku
tugicokia ngatho ni tondu ni ukoretwo wi Ngai iguru wa rugendo ruru tunyitite tukiharũrũka kirima giki Mwathani twetie ũgitĩri waku, twetie thayũ waku, twetie hinya waku nĩ tondũ hatirĩ ũngĩ tiga we Ngai. Niwe tũgũtũgĩria na niwe tũkwambararia mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo. Tuheo rwĩmbo. Tuheo rwĩmbo njenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai gũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ njũĩ angĩ nĩ maraigua mena hinya mũno na makaigua mena thayũ mũno, na ĩyo nĩyo thiri ya riri wa Ngai. Hinya ũcio ũraigua wĩnaguo na wĩ mũhũtu na warorwo gĩthithi ti maguta wĩhakĩte. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo step ya mbere, gũkorwo ũhumbĩtwo riri nĩ Ngai. Na ngwĩciria nĩ wataũkwo. Riri wa Ngai wonekanaga kĩrĩma-inĩ, wonekanaga ngurunga-inĩ, tondũ Ngai arekagĩrĩria riri wake rĩrĩa andũ mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Na riri nĩ pati ya gũgũthakaria, riri nĩ pati ya gũgũtuga, na riri akoragwo arĩ maguta moimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Waigua riri nĩ maguta moimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩkĩo mahoya matirĩ itherũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mahoya matirĩ itherũ. Kwĩ hĩndĩ gũkinya na rĩu no nginyu wĩkanie we tinie tũiga tũrambata kĩrĩma gĩa thikũ ithano, wathiĩ kũhutia tũmaĩ ũkaigua werwo nĩ mwĩrĩ ndĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ kũhutia tũmarigũ ũkaigua mwĩrĩ ũgĩkwarĩria no ũmũthĩ ndirarĩa. Nĩkĩ? Tondũ ndĩ mahoya-inĩ. Nĩ ndĩimĩte nĩ tondũ wa Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Thaa ici mwĩrĩ nĩ gũgwĩtia ũragwĩtia, no rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũkũgĩa ngwatanĩro njega na Ngai na umĩranie ngoro na Ngai mwĩrĩ ũyũ, ndĩretĩkia mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrega ũkũrega irio. Na nĩho ũrĩkora ona itakwĩrĩte ona gũtarĩ na prayer fasting, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩkũringagĩrĩria ũgakwĩra rĩu rĩ ambata kĩrĩma. Hoera bishop witũ,
hoera reverend witũ, hoera kĩgongona gĩa Theophilus, ũkaigĩrĩrwo mũrigo. Na wathiĩ kũhutia tũmaĩ mwĩrĩ asa. Bwana asifiwe sana. Na refu ĩyo no tũgũkinya, no ndũkegũmĩre na ndũkarũge mbere ya ndarama. Paulo akĩaria kiuga rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ, ndekaga o ta mwana. Bwana asifiwe sana. Na no nyende ũndeithie maandĩko macio harĩa marĩ tondũ ndiraririkana, no nĩ ngũmecirĩtie mũno. Atĩ no rĩu tondũ nĩ nduĩkĩte mũndũ mũgima rĩ, mĩkĩre yaku ya maũndũ reke ĩkorwo ya mũndũ mũgima. Kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũyũ ũkũgimara mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkaũforce. Kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũyũ ũkũgimara ũtungata-inĩ. Na tiwe ũkũũgimarithia, nĩ mwene guo ũrĩa waũmbire na moko make. Tondũ we ngoro yaku no yende gũikara ĩkĩrĩaga na ĩkĩnyuaga. Nĩ tondũ ona kũherethu nĩ oigire gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega thĩ ĩno tiga gwĩkenia na kũrĩa na kũnyua. No Ngai witũ nĩ egũgũteithia mũno, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ egũkũhotanĩra mũno, na mwĩrĩ ũcio onaguo nĩ ũkwambia gũkararia thĩ. Nĩ ũkwambia gũkararia irio na ti kũhingĩrwo, aca, nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũigue nĩ wahota na nĩ watorania. Ũigue nĩ wahota na nĩ watorania. Na rĩrĩa ũkũigua nĩ wagĩa na that urge. Nĩ Paulo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa ũkũigua nĩ wagĩa na that urge. Nĩ tũkũrora 1 Corinthians 13:11. Tiga nĩ tũkũrora hau. Twaheo nĩ Janet Bogo. Rĩrĩa ũkũigua nĩ wagĩa na ũndũ ũcio wa kwenda na ngoro yaku kwambata kĩrĩma wĩ wiki, ũmenye hena ikinya Roho Mũtheru wa Ngai aragũkinyũkithia, na ndũgateng'ere, usiwe na haraka, na ndũkahane twana tũrĩa tũingagĩra thukuru. Rĩrĩa ndiũ kana rĩu no gũtũire gũthiagwo parade, gwathio parade, twana tũgeciria thukuru nĩ yahingwo, gakainũka ko, gatiramenya nĩ hĩndĩ marambĩrĩria gũthiĩ rũgendo rwa gũthiĩ gũthoma. He kana gatũrĩte gatũgiĩte ũguo thukuru karĩ karemi mũno, kahau haitũ getagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri, kona parade yathira ko gakainũka. Na nĩ mainũkaga metwana tũingĩ, rĩu twabocagwo gũcokithĩrio gate-inĩ. Mwathiĩ kũ? Tumefunga shule, nĩ twahinga thukuru, na nĩ parade yathira. Rĩu mwarimũ nĩ akona wĩra mũritũ wa gũkũrira twana tũwĩhĩ thukuru ti hinge. Harĩa rĩ hetagwo parade. Bwana asifiwe sana. Tũgagĩcokithio twana tũu. Niĩ ndonaga tũgĩcokithio, no niĩ ndiakoragwo ho, no kau kamwe getagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri, nĩ kahũhĩtwo. Tũgagĩcokithio tũgacokio natharĩ, tũgathiĩ tũgathomithio, na kwĩ hĩndĩ ya gũkoma kĩrathi. Bwana asifiwe sana. Arimũ nĩ maheaga ciana time ya gũkoma kĩrathi. Na rĩngĩ twana tũu tũtigũkoma, nĩ tũgũtinda tũkĩgia tũrĩa tũngĩ kũu. Ndũgecirie parade nĩ kũinũka, nĩ thukuru ya hingwo, nĩ kwĩbanga tũrebanga. Bwana asifiwe sana. Na kana nĩ karĩragĩra mũno gũthiĩ thukuru, no gacokaga gakanogio nĩyo onarua, tondũ gakinya thukuru geciragia kũu thukuru karĩkoragwo na mamu wao na baba wao na aunti wao kana hihi na uncle wao. No gakora mamu ndarĩ kũu, daddy ndarĩ kũu, aunti hayuko huko, gagakora tata ũngĩ mwega mwarimũ,
Riu mwarimu ucio angĩaga gũkorwo ena kĩheo gĩa kũriĩra kana kau nĩ karĩiguaga kĩmici kũinũka mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndĩritũ kau nĩ kana kogĩ kau. Bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathima mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ rũgendo na rwĩna thikũ nyingĩ na nĩ kũrĩ mbura ĩnjĩra tũgĩthiĩ. Nĩ kũrĩ riũa rĩ barabara-inĩ ĩrĩa tũkũgerera. Nĩ kũrĩ njũĩ tũrabatara kũringa, na ingĩ tũtihota kũrũga ũrĩa twarũgaga njũĩ tondũ nĩ rwariĩ mũno. Rũngĩ tũrabatara tũrike thĩiniĩ, tũthiĩ kahora kahora tũkĩringaga mũkĩra ũrĩa ũngĩ, na haha tũragerera gatagatĩ-inĩ ka rũĩ rũrũ kwĩna ing'ang'i, kwĩna shark. Kĩng'ang'i no kĩo shark? Aca, kĩng'ang'i nĩ crocodile. Kwĩna whale, kwĩna shark, kwĩna nyamũ ndĩani rũĩ-inĩ rũu. No nĩ ũrabatarwo rĩrĩ ũringe mũkĩra ũrĩa ũngĩ, na wakinya gatagatĩ ũngĩrora na kũrĩa umĩte na harĩa ũtigĩtie na whale nĩ ĩno na shark nĩ ĩno na kĩng'ang'i nĩkĩo gĩkĩ ũkona kaba kiumĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ rũgendo tũnyitĩte. Rũgendo rũrũ nĩ ũgũthiĩ ũgakora bara nĩ nyũĩ ĩhana metha ĩno. Ũgeciria atĩrĩrĩ, ĩka gũkũ gwĩ kwega atĩa, ĩno akĩrĩ highway? Ũgathiĩ ũgakora Mũcaina akinyirie rami haha, no irima rĩrĩa rĩ haha, na nĩ ũrabatara ũkĩre mũrĩmo ũrĩa na irima inene. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, harĩa ngũthiaga nĩ harĩa na rĩrĩ nĩ irima, na kũrĩa nyumĩte nĩ kilomita 1000. Rĩu ngũcokera haha, ũkaruta iratũ ũgathuna mũbuto ũgatiga ngari mũkĩra ũyũ ũngĩ. Haleluya. Nĩguo rũgendo rwa matu-inĩ rũhana. Na mwene ruo nĩoĩ ruo rwa ng'endo ici ciothe. Ũgagĩtoboka irima-inĩ rĩrĩ kahora kahora kahora, ũkarũga mwena ũrĩa ũngĩ. Warũga mwena ũrĩa ũngĩ wehũgũra ũkona ũguo barabara ya kũnginyia kũrĩa ndĩrathiĩ to nginya ĩkorwo inyuĩ, to nginya ĩkorwo barabara ĩtarĩ na marima. Na rũgendo rwa matu-inĩ rũtirĩ shortcut. Ũguo hau ũnyite ũguo. Na rũgendo rwa matu-inĩ na ndanakwĩra rĩngĩ, ti rwa Wangũarĩ kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Aca, ti rũrĩa mwanyitanaga ũguo nĩ Mũndĩritũ na Benedita Ndegwa na Samuel Gĩtaũ na Eric Maina na Mĩrĩka Guma, mũkainaga karwĩmbo, Wangũarĩ Wangũarĩ kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Na ndiũĩ thĩrĩrĩka, ndiũĩ yarĩ kĩ, no yakĩrĩ o mĩthako ya hĩndĩ ĩyo. Ũguo tiguo rũgendo rwa matu-inĩ rũtariĩ. Ũguo mũtigakene nĩ mwatobora thikũ 3, mũtigakene nĩ mwatobora thikũ 4. Rũthĩrĩria ũguo wone harĩa ũrathiĩ nĩyo hau, na nĩ rũgendo rũrabatara gũthiĩ mathaa maingĩ na matukũ maingĩ na mĩeri mĩingĩ na mĩaka mĩingĩ. Wĩre Ngai hotithia gũkinya harĩa. Ici no thikũ 3 tu na wĩna mĩaka 45 na nĩ ũraikara mĩaka 90 na nĩ hĩndĩ wambĩrĩria, na kwanja wambĩrĩria wĩ mũgima. Haleluya. Wambĩrĩria rũgendo rũu wĩ mũgima, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Menya ona nĩ ũrĩthiĩ bara ĩngĩ ũkore nĩ nyũĩ nĩ njega, no mahiga marĩa magaragarĩte makagwa barabara-inĩ ĩyo kuma irĩma-inĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ, atĩ nĩ kũragĩire na rĩrĩ na andũ marenjaga mahiga na hau nĩ harĩ kware.
Mwathani arogocwo nĩ harĩ Kware ĩ hau ĩ rĩu atĩ makĩhũra mahiga na baruti rĩ marahinga bara na harĩa marahingĩire bara ũtigĩtie kilomita ici wambĩrĩrie kũrumana andũ aya matirĩ hakiri mareciria andũ mekũgera kũ megũciragia niĩ ngũgerera kũ ũkagwa kĩgeranio no gũthiĩte kilomita 800 ũtigĩtie kilomita 100 rĩrĩ nĩ ũndũ wa mahiga macio no gakoraga nĩ mahiga mahana kĩrĩma hatirĩ njĩra haha rĩu ibuku rĩa thaburi rĩtangĩhũthĩka ũke ũkuo kĩndayaya ũkĩrio mwena ũrĩa ũngĩ na kĩndayaya rĩ Ngai no ekĩre magũrũ maku hinya Ngai no akũhe roho wa ũũgĩ wa gwetha gacĩra hau na ũkore nĩ wakĩra. Bwana asifiwe sana. Tera Ngai atĩrĩrĩ nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ndona no hote gũtwarana nawe nĩ ndona no ũnyende na no ũhote gũtwarana nani ũhũthũ wakwa rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani rĩ Ngai ihotanĩra wonje wakwa Mwathani ihotanĩra tondũ ndũngĩtoria Ngai atarĩ hamwe nawe ndũngĩtoria rũgendo rwa matu-inĩ Ngai atagũteithĩtie ũgacoka rũgendo-inĩ rũrũ owe ũririkane wĩ mũndũ ũkarũnyita ũgathiĩ nyue harĩ rathiĩ kũhũmũka rĩ ici ikeno ũgakora nyĩmbo cia banjukanju ciĩkĩrĩtwo bara ĩrĩa ũragerera ũkambia kũinia gũtũ we nĩ wagwa ndũkae gũtegwo kana gũtahwo nĩ mĩago ya thĩ ĩno kana ũgakora rũrĩa rwa kamande wakĩoirwo siwĩnji ya mũthurwa ũkũiga na kairũ na beats njega nĩ ũrenda kũrũthikathikĩrĩria nĩ ũrenda gũthiĩ no nĩ ũrenda kũrũthikathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũgatahwo rwĩna indo ciothe ũguo nĩwe ũgũthura. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndũkanoge na ndũgakene na ndũkanakinye rũgendo rwa matu-inĩ ndũkanakinye tondũ ũngĩkinya nĩ ũkũatakwo nĩ spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũatakwo nĩ spirit ya pride naguo mwĩtĩo Ngai ndakoragwo ho. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Tareke tũthome maandĩko macio tũheirwo ma Akorinitho wa mbere. Njigue kana nĩho ũhoro ũcio rĩ. Tũheirwo maandĩko marĩkũ tacokia kĩrĩa kĩu na thĩ. Bwana asifiwe sana. Akorinitho 13. Akorinitho ĩkoragwo ĩriganĩtie hihi na ibuku rĩrĩkũ nĩ mũnderitũ. Akorinitho wa mbere 13. Ndũkone ta wĩna hinya. Kwambĩrĩria 11 nĩho watwĩra nĩ mũnderitũ. Nĩho Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega mwĩna Janet Bongo. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩramenya ũcio tũheire ibuku rĩa Daudi harĩa arenda kuga nĩ akoragwo hakirie kũhanana. Nĩ andũ arĩa mahĩtũkaga kĩgerio makahĩtũka na 45% magatigia 5 tu makinyie 50%. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ageretie ne Ngai-inĩ ne raini-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai-inĩ ne raini-inĩ ya Ngai. Ũcio ndagwĩte kĩgerio. Nĩ agerete ona ti 45 ena kĩndũ 49.9. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ
thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13 ndĩrenda twambĩrĩrie oro hau ũguo kamũra-inĩ ga 11 tondũ nĩũrakĩmenya ũrĩa rũgendo rwitũ rũhana na ũrĩa rũtariĩ tondũ tũtithoma yothe no Ngai angĩgatwĩtĩkĩria tũthome yothe rĩ ona tũcokere handũ gakĩnyita wega mũno. Rĩrĩa ndarĩ kana rĩ ndaragia ta kana, ta rĩu rĩ gũkĩrĩ andũ matarĩ mehinga haha na mena mĩaka 50 ũguo wĩ kana ũndũ-inĩ ũyũ wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Gĩkeno kĩrĩa kĩ mũciĩ ũcio kwanja ũrarora ũkona iria nĩ nyama karĩa nĩ kacumbari na ndirarĩa. Gĩkeno kĩrĩa kĩ mũciĩ ũcio ndũtige. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya andũ aya Ngai nĩ gĩkeno kĩnene, na nĩho ngũkũhe thiri. Gĩkeno gĩkĩ ndũkareke kĩiywo nĩ Shaitani na ndũkareke kĩiywo nĩ ndaimono, tondũ nĩ gĩa kwambĩrĩria ũtungata na nĩ gĩa kwambĩrĩria wĩra wa Ngai. Na nĩ ndakwĩrire nĩ kũrĩ iheo iharũrũkagio rĩrĩa mũndũ oima kĩrĩma-inĩ. Wahota kũharũrũkĩrio kĩheo kĩa ũnabii, wahota kũharũrũkĩrio kĩheo kĩa ũhunjia, wahota kũharũrũkĩrio kĩheo gĩothe gĩa kuohora ndaimono, tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa major Ngai arekagĩrĩria. No gatagatĩ-inĩ ka iheo ici tondũ nĩ iheanagwo ũkahata kuona spirit ya pride, ũkona tarĩwe kana nĩ tondũ nĩwe wahoire. Bwana asifiwe. Ũkahitha Mwathani. Gĩkeno gĩkĩ ndakena tondũ nĩ ndatobora rĩ ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũharĩrĩirie. Wĩnyihĩrie gĩkeno kĩu na wĩnyihĩrie Ngai ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Ndũkareke gĩkeno kĩu gĩtũme watakwo nĩ spirit ya pride tondũ nĩ warĩkia. Ndũkareke ona hanini. Rĩu wĩ kana ũndũ-inĩ ũyũ na kana nĩkĩendaga kuonia atĩrĩrĩ njĩra ĩno ti njega. Rĩu nĩkĩo ndĩrakuonia haha ti hega. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue ũru ngĩgwĩta Kanaani, Kariũki na Mĩrĩ Kaguma. Nĩ njũĩ mũrĩ andũ anene na Spora Nguru na Roici Mũthoni na Samueli Gĩtau. Bwana asifiwe sana. No wĩ kana ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ona niĩ ndĩ kana, Mĩrĩ Gĩtau ona niĩ ndĩ kana. Na nĩ kũrutwo tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ kũrutwo tũrarutwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ mabiũ biũ nĩ twatobora thikũ cigana ona mũbũrũdico. No magerio mararĩ maingĩ tondũ nĩ hĩndĩ ona ũiguaga gĩtũngũrũ kĩa nunga. Nĩ hĩndĩ kũgũragwo nyama mũciĩ mũbũrũdico, igoka choma, igoka itarĩ hĩu. Tondũ nĩ kĩgeranio kĩa rebu ĩyo. Kwĩ hĩndĩ ũrĩkinya wage kũgerio na kĩgerio kĩa irio. Kwĩhinga-inĩ kũrĩa na kũnyua, Ngai nĩ egũkũruta rebu-inĩ ya kũgerio na irio. Ona waciona ũkaga gũcigua. Ona ciakorwo ikĩrugwo ũkaga kũigua ikĩnunga wega. Tondũ nĩ umĩte rebu-inĩ ĩyo ya irio. Rĩu ũrageragio na rebu ya irio nĩ tondũ nĩ hori. Nĩ kũrĩ andũ matangĩmaka ona mangĩgerera kũrĩa choma irahĩhĩrio. Nĩ kũrĩ andũ matangĩmaka ona mangĩgerera mĩkawa-inĩ maigue gatheri gakĩnunga me mahoya-inĩ. Matiramaka tondũ rebu ĩyo nĩ meheretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rebu ĩyo nĩ moimĩte. Bwana asifiwe sana. No tondũ no harĩ ũhũraga thimũ, oi bishop, niĩ nĩ ndatobora no nĩ ndanyua kajuici kani, nĩ ndanyua gacai kani. Ũkona yes, mũndũ ũcio nĩ areka wega, no he hĩndĩ egũkinya athenganio na irio icio. Angĩaga training njega, age gũtrainwo wega kũgerera kajuici-inĩ gaka na gacai-inĩ gaka, no amene fasting.
no akorwo akinyarara fasting muno. Na tondu ni kana menyerera meciria ma kana gaka, tondu mwana ri ndangiciria ta mundu mugima. Mwana ndangiciria ta mundu mugima. Mwathani arogocwo. Ungiaga kumenyera meciria ma kana gaka umakuithie murigo wa mundu mugima, tani ukarora riri twana turia tutigagwo ni aciari ao twi tunini uria tugimaraga meciria tene. Tondu mathina mothe ma mucii ukorwo ni kairitu karari gakuru niko gie gukua murigo uria nyina arakuaga. Kahii niko gie gukua murigo uria ithe arakuaga na nyina. Karore twana tuu tungi twao gagakuithio kimurigo tene, na nikio Ngai etikagira kuingirira thiini wa twana-ini tuu. Agatugitira tu, agatugitira na tugakorwo na ugi muingi muno wa muturire, tondu methomitheirio ni Ngai, metureinirwo ni Ngai. Twana tuu tutikomaga tene na tuticeragirwo ni gukira, tondu tuo maundu mothe. No gaka kena nyina na ithe gakome gathaithwo gokire gathie thukuru, na kwanja na gokira rucini karenda kwamba kuona katuni. Kababa nduguthie thukuru, nduguthie mama moigire nduguthie, moigire ungia kungia. Ni kiugo kiritu muno aciari tutataukagwo, na kiugo kiaririo ni Jesu Kristo agithitangirwo arutwo ake matiehingaga kuria na kunyua. Jesu ari muoyo, uririkane haha muru wa Ngai ari muoyo. Akiuga riria mena muhikania matibatie kwihinga kuria na kunyua, no ni arithie uyu ruirigo rwao ni arithenga mambiririe kwimathiria Ngai. Gutire mundu ukamera mehinge kuria na kunyua aya. Mwathani arogocwo. Ngai itu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri, riria ndari kana ri ndaragia ta kana, muiguire wakwa wa uhoro naguo wari o wa kana, ona gutarania ndautaranagia ta kana, na riu ndanatuika mundu mugima ri ni ndikitie gute maundu ma wana. Maundu ma wana ni ukumate ati tamaka o riri ndehinga mana ndambiriria makuri kwaga kuria ma. Uyu tata aranengera irigo ni refo iyo. Bwana asifiwe sana. Kwihindiri kinya Ngai akuhithage ari we agakweherania na aria marare na aria maranyua. Na ngwiciria ni twanyitanira na nguhopu ndiramukuma, na nguhopu ni wa understand ti kuira ndiraira thiko icio wambatite, no turi urutani na ngikwira ndugamite haha ni tukubatara kurutwo na guthomithio nigetha tutikambe gukena na kwambarara muno ni tondu wa gutobora thiko 3 kana 4 wire foini ya kana ni kurerwo rarerwo, ona ni kurerwo ndirarerwo. Mwathani arogocwo. Na wona ndagimara Ngai ni ekunduta kirathi-ini gia ciana, na anduta kirathi-ini gia ciana ndigacoka kirathi-ini kia wana ringi. Tariu anake mangiekire class 8 kana class 7 na John Kahigi ni egwitikania na ni na Eric Maina na aciangi, mwanake ucio age kugimara, kimwana kiu kiage kugimara keiguaga kinyararite muno. Muciari angiathire age mbeca gutuike mwana ucio ni egucokera class 8 nigetha akagimara mwaka ucio ungi, mwana ucio na no aingire bangi-ini ni stress, to ni arona rika riake riothe ni riagimara na ni rietigithukania na wana wa standard 7 na 8 rimarogete form 1. Mwana thiaga akigimaraga uguo akigimaraga uguo. Mwathani arogocwo. Ndukanetikire kugwa kigeranio kia Ngai, tondu no gikuoe miaka ingi mingi muno gugicokera. Ungiaga muriithi mugi mugwe kigeranio kia Ngai nyothe mwi kanitha, gucokera ni uhoro muritu. Ariu na ithe witu, nikio muru ithe witu Paulo haha roiga atiriri,
Muiguire wakwa wa uhoro naguo wari o wa kana. Tabotige kuoya kana gaka oroya. Wambe wiyoe wika nĩ njũĩ tũrĩ andũ agima. Twambe twĩyoe twĩ twana tuohonokio. Twambe twĩtuoe twĩ ciana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona korwo tũtikĩrĩ ciana rĩ, no tũkĩgimare kũrĩ Jesu Kristo. No tũkĩgimare kũrĩ Ngai Ithe, no tũgimare kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Githĩ tũtirĩ ciana cia Ũtatũ Mũtheru? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ ithe witũ. Okay, ona gũtarania rĩ, ndaũtaranagia ta kana. Ta rĩu reasoning ya kana rĩ, ta rĩu rĩrĩa mwarĩ ciana mawarie ma Samuel Gitau na Mũguti Stephen ũnjĩre atĩrĩrĩ, we rĩrĩa warĩ kana kanini rĩ, nĩkĩ weriragĩria? Weriragĩria mũgate nuthu na soda. Tondũ ĩyo nĩyo rebo. Atĩ niĩ ma rĩrĩa ngagĩa mbeca ciakwa ma nyone mangĩrĩa mũgate nuthu na soda. Rĩu mũgate nĩkĩ kĩu andũ meriragĩria na tũmandathi kĩciara gũitaria ma. Ũnjĩre nĩkĩ weriragĩria wĩ mwana? Rĩu ũrenda gũthondeka no ũrũgame raini-inĩ ya atumia kĩciara gui wambĩrĩria atĩ nĩ mwena Spora Nguri na Margaret Wangari mwambĩrĩria kwĩrirĩria mũgate nuthu na soda, ingĩmũhũra na iboko. Tondũ rebo ĩyo nĩ yathengire. Bwana asifiwe sana. Gũtarania atĩ mathabu marĩa moreka kĩciara gui araria ũhoro wa mandathi na mĩthiguiti nĩguo Eric Maina aroiga. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo wĩ kairĩtu kanini na gũtarania kũrĩa ũrataranio na rĩrĩa wĩ kĩrathi gĩa standard 1 na 2 na 3 rĩ, nĩ kwa wana tondũ nĩ rebo ĩrĩa ũrĩ. Na bigiji ũkarĩa ũkĩmĩhuhaga ũguo ĩgacoka ĩkomanĩrĩra gũkũ. Akĩrĩ rebo ũgoka ũkahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndarĩ agũtiganĩria. Nĩ rebo ĩyo ya wana. Ngai ndatiganagĩria mwana. Na rebo ĩno tũrĩ ya wana nĩ tondũ wa mahoya. Ngai ndatũtiganagĩria. Na nĩho rĩu waragĩra mũthingi waku wega wa ũrĩa ũrenda na Ngai waku. Foundation. Tondũ rĩu wĩna matũ ma kũigua na nĩ ũraigua. Wĩna maitho ma kuona na nĩ ũrona. Na nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda. Na nĩho ũkoraga andũ nĩ mahĩtũka kĩgerio. Ciana iria ciataũkagwo nĩ gĩthomo tene ciĩ nyinyi nĩ ciathomaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ mwanyita ũndũ ũcio. Gũtarania kũrĩa mwataranagia rĩ, nĩ gwa gũikia gĩtheri mũhuko. Na waga gũtwarĩra prefect wanyu rĩ, nĩ ũkwandĩkwo noise maker. Rĩu ciana ciakona stress atĩa cia gũkenia ma prefect. Akĩrĩ nginya ũngĩakenirie class prefect wanyu. Tonere fuere ĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotithie, na Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Na haha tũrambĩrĩria mahoya, tũrathiĩ na mbere na mahoya, nĩho tũgũthiĩ na mbere na kwara foundation njega ya mahoya. No gũkorwo wĩ mũthaithi Ngai mũno. Na haha nĩho Saitani okaga akageria gũkũruta, agakwĩra ũre kĩrathi. Umĩre ndirica ũkaigua mũndũ ingĩ, niĩ ndĩronire mwarimũ ũcio kana kĩboko, ndoreire kĩrathi ndirica. Saitani ũmenyerere mũno ndakae gũkũiya maiyũ. Ũmenyerere mũno ndakae kũiywo maiyũ nĩ Saitani. Hallelujah. Ona gũtarania ndaũtaranagia ta kana. Na gũcina mbembe ũgaikia mũhuko. Nĩ thebu ĩyo Ann Kariuki. Nĩ mũndũ ritũ ndũnanjĩra ũrĩa we wekaga. Nyone nyambe ngũthekerere hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Ũira wa ma nĩ ũkũmate. Wona watuĩka mũndũ mũgima kĩroho-inĩ rĩ, kwĩ maũndũ ũrĩa onaga ũkona ti ũhoro.
nĩ ũrĩthiaga ũgakora tondũ Ngai nĩ arekaga prayer fasting yambĩrĩrie wega mũno. Ko tũramenya maandĩko ma Ngai moigĩte ndiũĩ kana nĩ Jeremia augĩte atĩ wangucĩrĩirie wahenereirie na niĩ ngĩtĩkĩra nĩ kũgucĩrĩrio kahora. Nĩ mũthuri tũikagia cabaci mũhuko. Yes, ũkagucĩrĩrio kahora ũkahenererio. Na Ngai witũ ndatwĩgũmagĩra, ithuĩ ningĩ twendaga kwĩgũmĩra Ngai witũ. Ngai witũ nĩ arĩ thayũ na nĩ ahũthagĩra justice. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũgũkinya level ya tũrĩkie gũte maũndũ macio. Rĩu rĩ, haha nĩho tũrĩ na ũthikĩrĩrie wega. Tiga no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Woi, ta thikĩrĩria ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũmũthĩ rĩu nĩ gũkena ũrakena. Bishop, ona ndiecirĩtie niĩ no ndobore thikũ 4. Ndarĩkwĩra tũiga gũtobora. Ngagĩcokera ĩtonotona twakwa gũtobora. Ũkenete mũno. Kwĩ hĩndĩ ũrĩtobora ũrĩre maithori. Nĩ ruo rwa wĩra wa mũtharaba. Nĩ ruo rwa wĩra wa mũtharaba rũrĩa ũigĩrĩirwo ciande-inĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndohotaga kwĩyaũra wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haha harĩ andũ matangĩita maithori. Haha nĩ tondũ wa wĩra wa Kristo. Kũrĩ andũ matangĩita maithori. No hĩndĩ ĩrĩkinya Bishop ndona kĩroto, ndona kĩoneki nĩ level na niĩ na ndirahota kwaria nĩ maithori, nĩ ruo. Ona angĩ makambĩrĩria gũthioma thiomi cia Roho Mũtheru, tondũ nĩ kũrĩ thiomi cia andũ na cia araika, no thiomi iria irabatarania nĩ cia Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩthoma o ĩno haha Akorinitho wa mbere 13 yugĩte atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ na cia araika na ngoro itarĩ na wendani rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Nĩ wataũkwo level-inĩ ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ mbere itũ hanini. Nĩ kũrĩ mbere itũ hanini. Nĩ mũndũ rĩtĩna atĩra maandĩko macio harĩa marĩ ma Jeremia 27 mangenagia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai akũrathime nĩ mũndũ witũ. Bwana asifiwe sana. We wahenereirie. Hallelujah. Ariũ na aarĩ ithe witũ, ĩtĩkĩra level-inĩ ĩno tũrĩ nĩgetha twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, hena mũthingi tũkwenja. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩthoma ũhoro ũcio wa thiomi, na haha wathoma ũhoro wa thiomi nĩ ũkũigua ũrĩa indo cia rũthuku, kĩndũ kĩa rũthuku kĩnegenaga kĩaringwo. Nĩ tũrĩmenya rũthuku nĩ kĩĩ na kĩnegenaga kĩaringwo nĩ kĩĩ. Thiomi cia Roho Mũtheru itirĩ itherũ na itirĩ ithako, na andũ nĩ macioire magĩcitua mũtugo, no nĩ indo cia rũthuku. Rũthuku nĩ kĩndũ gĩthondeketwo wega, na gũtirĩ kĩndũ gĩthondeke wega na kĩũmbe wega ta mũndũ. Ngai witũ nĩ egũtũma tũkũre na tũkinyanĩre na ncĩmbũci. Na nĩ tũgũkũra, wona twetĩkĩra nĩ tũgũkũra. Niĩ njũĩ ndĩrathomithia atungatĩri, njũĩ ndĩrathomithia anabii, njũĩ ndĩrathomithia arutani megũthiĩ marutane ituri ciothe cia thĩ. Megũthiĩ mokĩrie yuthi kũrĩa ekuĩte na ekomete, megũthiĩ mokĩre athuri kũrĩa morĩtwo nĩ hinya,
atumia kuria morirwo ni hinya na kena ire tutaguo giki nikio githomo kiria turathoma tene twathomaga kuhinde gwatuikaga thomai ciana ni inyuĩ mũrethomera tukiuma lebo-inĩ ĩyo thomai ciana ũgatuĩka kĩndũ kĩna ũgatuĩka engineer ũgatuĩka ndagĩtarĩ ũgatuĩka mwarimũ rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ ciana menyai iheo iria mwĩna cio mũthome maũndũ practical tondũ rĩu wabici nĩ kumwo iroimwo tũtiũĩ ningĩ tũkwĩrwo atĩa thukuru ĩno karikaramu ya thukuru ĩtũrĩte ĩcenjetie ngwĩciria nĩ mũiguĩte ũguo ta rĩu mĩrĩgĩtagia njĩraga atĩ we nĩ wa Kari Francis tani ona ndĩ wa Kari Francis he mũndũ wetagwo Kari Francis na ndimenyaga ũrĩa ekanagia hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorereire thomai ũgateithĩka thoma nĩwe ũrethomera mwana thomai ũgatuĩka engineer wewe ndagwatuĩka kĩ pilot lawyer teacher ona harĩ korithio gakiuga wĩra ndagathoma tuĩke kĩ makanga tondũ ithe arĩ makanga ndereba tarifa witũ arĩ ndereba nakuaga ambassador by then wa USSR nĩ akuĩte ndereba wa Colombia nĩ akuĩte ndereba wa UNEP arĩ mbere mũno mũthuri ũcio Mercedes yanga na badu nĩ ndamĩoneire gwitũ na nĩ ndirikanaga yarĩ 2CD 11K no ndebangire nĩ abangũrirwo nĩ mũtũrĩre no Ngai akĩrĩ o mũtugi Bwana asifiwe sana ngwĩciria o mwana kũrĩ kĩrĩa eriragĩria gũtuĩka na tũgakoragwo tũgĩcindana mũno kwanja mũngĩahĩtirie muge rũya na mũndũ ũrĩa mũikaraga nake ona no mũrũe we roiga rũya tondũ nĩ ndoiga we ũngiugire waku ũmũthĩ ũyũ ningĩ nĩ tũrutĩtwo ũrũya-inĩ tũkarutwo pilot-inĩ tũkarutwo ndagĩtarĩ-inĩ tũrendwo tũmenye maũndũ ma moko no karikaramu ya Ngai ndĩcenjagia no ya thĩ nĩ ĩgarũrũkaga ũrutani no ũrĩa Bwana asifiwe sana ngwĩciria nĩ twanyitanĩra nĩ form 5 and 6 Kari Francis Muguti Steven nĩ ndona we nĩ wanyitithania tareke tũthome tu kamũra-inĩ ga 12 na ga 13 tũrĩkie haha tũcoke na harĩa ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai maandĩko makoiga atĩrĩrĩ amu rĩu tuonaga maũndũ na mairia ta kuona na gĩcicio tataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩ tuonaga maũndũ ta mairia na mairia tarĩ kuona na gĩcicio nĩkĩ no hĩndĩ ĩyo rĩ tũkonaga ta andũ makĩonana ũthiũ na ũthiũ rĩu njũĩ ũhoro o gĩcunjĩ no hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩũmenya o kũũmenya ĩni rĩu menyete ndoĩ ũhoro wa gĩcunjĩ no rĩu hĩndĩ ĩyo ngũkorwo ngĩũmenya kũũmenya Bwana asifiwe sana o ta ũrĩa niĩ ndũire menyetwo o kũmenywo Bwana asifiwe sana na rĩu maũndũ maya gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana mo matatũ rĩ nĩmo megũtũũra oho o ũrĩa mũnene wamo rĩ nĩguo kwendana Bwana asifiwe sana gwĩciria nĩ waririkana statement ĩno Ngai witũ atũhe wendo Ngai witũ atũhe kĩĩrĩgĩrĩro nĩ foundation Ngai witũ atũhe wĩtĩkio tũhote gũtobora rũgendo-inĩ rũrũ Ngai atũme twĩtĩkie na ndona kĩndũ kĩega ta kĩĩrĩgĩrĩro tene mũrĩ anyinyi rĩ
Rĩrĩa waiguaga tata wanyu nĩ aracera rĩ, wethambaga tene George Kĩarie, no gekĩra iratũ ciaku cia rangi, cietagwo iratũ cia rangi. Nĩkĩ? To tata wanyu nĩ aroka. Ĩtanjĩrai mwethambagĩra tata wanyu nĩkĩ na mama wanyu, angona aciari no matũthekie. He rebo yarĩ ũguo, na nĩ mũhegereire rebo-inĩ ya rĩrĩ ya gwĩthamba Saturday. Kuma Monday nginya Friday ndwĩthambaga, no Saturday nĩguo mũrethamba, nĩguo ĩkaine nĩguo mũthenya wa gwĩthamba, na ũrethamba ũgakinya thĩ. Nĩkĩo mĩrengeti ĩyo yanyu ndĩatheraga. Ngai nĩ atũrutĩte kũu guothe, na atũrutĩte nĩ tondũ wa kwĩrĩgĩrĩra. Ũngĩaiguire kwanyu kwĩna ageni mage gũka, wonaga to kũgirio kũrĩa irio iria ikũrugĩirwo ageni. Na gũtirĩ andũ marĩ aganu ta ithuĩ, kwĩna ageni nĩ kũiya irio na ciĩ kwanyu. Tondũ ũrona to kumwo, kana ta ageni acio mekũrĩa meke atĩa, manini. Tondũ andũ angĩ kamũcere makonaga rĩrĩa kwĩna ageni, tũcabaci matuonaga rĩrĩa kwĩna ageni. Tata tene arehage mũgate na thwiti, na tata tene mariega, ti tata rĩu maranyarira ciana. Na tata wa mũndũ arĩ bata na mama wa mũndũ. Aiya, ũigua Yuanko nĩ aroka handũ. Akĩrĩ mũciari. Bwana asifiwe sana. Na waikaraga wĩrĩgĩrĩire. No menye tata witũ ũrĩa wa Nairobi, kĩnyũmba makĩnene na ndũrĩ wakĩona, nĩ agoka rũciũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ agoka. Kwanja tata ũcio wanyu arohetie cere na ngari, na kũu neighbor gũtirĩ mũndũ wĩ ngari. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia ngari ya tata wanyu. Wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu wa mĩrangagĩra. Kũmĩthiũrũrũka ũguo ũkĩmĩroraga. Gũtirĩ mũndũ woyaga kĩrĩa akamĩandĩka. Nĩ rebo, no Ngai nĩ atũ, noguo nĩguo rebo cia kĩroho ihana. Gĩkeno kĩu gĩa gweterera tata wanyu nĩkĩo wĩna kĩo mũthĩ gĩa kũrĩkia kwambata kĩrĩma. Ndĩroria tũrĩ hingũra rĩ mahoya ma rũcinĩ njĩre Bishop nĩ ndatobora. Tena ndingĩaga message 37 njega mũno. Bishop toiga Ngai nĩ Ngai. Njetereire ũguo wambĩrĩrie mahoya. Tũrĩkie hamwe. Mũndũ ũcio akĩrĩ mũkenu. Hallelujah. Ukamenya yes. Rĩu nĩ foundation. Ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩgetha ciana ici inyite. Cithomithio ũhoro wa gwĩtĩkia, ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra na kwendana. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo rĩ, makenete ũguo rĩ, nĩmekũhota gũcanjamũka. Na nĩ ũrutani warutanirwo nĩ Jesu Kristo, arutwo ake makĩambĩrĩria deliverance. Mwathani, ithuĩ rĩ, thĩinĩ wa Luka, ngwĩciria nĩ Luka 11, ndaimono ciatheka nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, tũiga gwathĩka ndaimono. Tũtirĩ ahoi. Nĩ tũhoire tũgũkomaga thĩ kũu mathabahu-inĩ andũ mamaka. Nacio ndaimono igũthiaga ikĩĩtaga marĩtwa. Cigũthiaga. Magĩcoka kũrĩ Jesu Kristo rĩ, nĩ mabuku marĩkũ maya nyitĩte ũguo, manogirio ũguo. Magĩcoka kũrĩ Jesu Kristo rĩ, mecirĩtie mekwĩrwo karũheni, makobi, atĩ ndaimono ciĩka atĩa. Kwanja hauma mũtumia uma mũtungu, athiũrirwo nĩ ndaimono, ndamwĩra cindiwe, rũgama, toka na wende, ndaimono ĩkoima ĩgathiĩ. Tondũ Jesu arĩ ũrutani-inĩ wao akĩmaruta. Mwathani arogocwo. Akĩmera atĩrĩrĩ, andũ akwa, haiya, ndona Saitani ahiũka ta rũheni,
oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. No ĩndĩ kenai tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Makĩrigwo haiya, tũtinahĩtũka kĩgerio rĩu. Kĩgeranio nĩ mũhĩtũkĩte andũ a Ngai. Yes, akĩrĩ foundation ni njega. Bwana asifiwe sana. Ni foundation ni njega. Akĩrĩ kĩambĩrĩria kĩega. No mũthĩ ũyũ ũkĩrĩ mũndũ mũgima. Ũkĩrĩ mũndũ ũkwĩrĩka na igue. Arutwo matiamakire. Arutwo matiamakire. Nĩ gũkena makenire nĩ tondũ wa gwĩkĩrwo hinya na kũririkanio nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ gũthiagwo. Mũtikahane ta ndĩramũthomithia mũke kũrĩ niĩ. Haha mũnyite mũno. Ndiramũthomithia mũke kũrĩ niĩ. Ona niĩ kũrĩ kũrĩa njerekeire matu-inĩ. Nĩ tũthiĩ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa kĩhĩtagĩria hunjia ingĩ nĩ gũthomithia andũ moke kanitha. Kanitha ihũre. Na mũhunjia gĩe ngumo. No akĩona. Nĩ lebo ĩyo. Ndĩrakwĩra hunjirie kanitha wakwa ũihũraga. Kanitha toiga kanitha kũihũra. Tiga gũkena. Tondũ wĩna kĩrĩndĩ kĩngĩ. Kena. No menyerere. Ndũgakorwo rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngwĩciria nĩ twanyita na nĩ twataũkwo ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ Ngai witũ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ ngwenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩu nginya ũmũthĩ rĩ, nĩ thikũ cigana? Arĩa mambatĩte na arĩa matambatĩte, ta njĩra nĩ thikũ cigana? Na twatigĩrĩire thikũ cigana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ? Nĩkĩo ndamwĩrire tũkwambĩrĩria Jumatatũ immediately. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, tũrĩkie mũthĩ kĩroko. Bwana asifiwe. Nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ tũgwĩka na ũguo ũngĩ tũkũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na twarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tũgũkena. Tondũ gũtirĩ mũrutani ũngĩ ũngĩkĩra ũcio. Ngai amũrathime. Nĩ mũthiĩte lebo igũrũ mũno. Lebo igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mireka Gumba aratwĩra nĩ 14 days. Benedita Ndegwa koiga nĩ 16 days. By the way, nĩ kũraringana na harĩa wambĩrĩirie. No kũringana na thikũ iria tũtarĩte rĩ. Tatiga gũtara ciaku tatara iria tũthiĩte. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũheo rwĩmbo kamũira mũtare thikũ icio. Twĩkĩrwo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ona twarĩkia kwĩhika kũrĩa na kũnyua. Jehova nĩ mwaki. Mwathani arogocwo. Na ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu wega. Ũhoreire. Ũrũthikĩrĩrie wega. No ũkindĩrie. No ũkirĩrĩrie. Ũrũthikĩrĩrie wega. Mwathani arogocwo mũno. Mũtikahumbwo kanua na ihaki. Mwaki ayore jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka
ndagacionya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ, akĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thami na ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Amen, amen, amen. Tikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, Jehova atahĩke riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩhonokie we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu. Nĩ tũrabatara ũhonokio wa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe. Nĩ ndona nĩ mwacokia kĩũria gĩakwa, no tũgũkĩdiscuss hwaĩ-inĩ. Wona twarĩkia break mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkĩdiscuss hwaĩ-inĩ, wĩke mathabu maku wega. Na Ngai witũ no mũtugi, nĩgetha njoke ndĩmwĩre ikinya rĩu rĩngĩ, tondũ no nginya tũrĩkie rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2, kamũra-inĩ ga 28, na nĩ tũragathomete, no nĩ tũgũcokera. Ũguo ũhoro wa matukũ ũcio ndigĩrai, nawe ũkorwo wethagathaga mũthenya wa ũmũthĩ wothe, kĩũria kĩu no ngũkĩũria hwaĩ-inĩ, na ndũkaigue wĩna thĩna. O thikũ-inĩ iria wĩ thĩinĩ wacio, ndũkaigue wĩna thĩna. No ithuĩ ta kĩgongona thikũ iria twambĩrĩirie, tũgũcitara harĩa twambĩrĩirie, nginya hau twakinyia ũmũthĩ rũcinĩ thinacara. Ndũkambe kũnyua tũmaĩ tũtarĩkĩtie, ndũkambe kũnyua gacai. Tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno, tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia, na Ngai nĩ egũtũma tũtobore, na nĩ tũtoborete. Na tũkĩambĩrĩria ũmũthĩ, thikũ-inĩ icio, akorwo ndũrambanĩrĩirie na ithuĩ, na waingĩrĩra gatagatĩ-inĩ, ndũkaigue wĩna thĩna. Mũcara no ciringi, mũcara nĩ muoyo wa tene na tene. Ndũkaigue wĩna thĩna. Hau waingĩrĩra,
na hau waiguĩra niho kwambanĩrĩria na ithuĩ. Ndũrĩ mũikia nja nĩ mũndũ, ndũrĩ mũtenge nĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ special ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo hwaĩ-inĩ, tondũ we nĩ waigua ũmũthĩ thaa ici, wĩharĩrĩrie mũno, tũkĩbanga itĩna rĩu rĩngĩ ũkorwo ũrĩ ũmwe witũ, na ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Ũguo ndũkaigue wĩ nja ya ũhoro, na ndũkaigue ta ũtarĩ mũtheru, tondũ ndwambanĩrĩirie na andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ mũndũ mwega na gũtirĩ mũndũ mũtheru tiga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ithuĩ tũmbĩtwo na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia. Ũguo o harĩa ũkũingĩrĩra ũigue wĩiganĩire, harĩa ũkwambanĩria na ithuĩ ũigue wĩiganĩire, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ mwakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 harĩa kamũra-inĩ ga 28. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kaĩ ngai ciaku iria wĩthondekeire nĩgetha ũcinamĩrĩre ũcihoe ikĩrĩha? Ta nĩ ikĩarahũke arĩ cio, no gũkorwo hihi ciahota gũkũhonokia hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna. Nĩ ũndũ atĩrĩ we Juda, o ta ũrĩa matũũra ma bũrũri waku maingĩhĩte magĩtarwo rĩ, ũguo noguo ngai ciaku cingĩhĩte. O ũguo ũtonga waku ũrathiĩ ũkĩnenehaga, noguo ũthiaga ũkĩinamagĩrĩra indo ciaku, ũkĩeheraga Ngai-inĩ, ũkainamĩrĩra indo ciaku, no ũkehoka indo ciaku. Ngai icio ciaku cia mĩhianano citingĩgũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ĩyo yaku wĩhokaga ya mũthuri waku, nĩ kũrĩ andũ mehokete mũthuri wake mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩhokaga mũthuri wake mũno gũkĩra Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩhokaga mũtumia wake mũno gũkĩra Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩhokaga mwana wake mũno gũkĩra Ngai. Kĩndũ kĩu wĩhokete rĩ, arĩ mũthuri arĩ mwana arĩ mũtumia rĩ, ona arĩ property icio ciaku rĩ, indo icio wĩhokete na hinya ũcio waku wĩhokete rĩ, he hĩndĩ igũkinya cikwĩrorere onacio na iremwo nĩ gũkũhonokia. Nyũmba ĩgakwarĩria ĩgakwĩra mũthee nĩ wanjakire na nĩ wakoragwo haha ngĩitĩrĩra, no rĩu ndingĩkũhonokia niĩ, ruo rũu wĩna ruo ndingĩhota gũkũhonokia niĩ ndĩ nyũmba yaku. Mwathani arogocwo. Thĩna ũcio wĩnaguo nda ndingĩhota gũkũhonokia, hĩndĩ ĩyo nĩ ciringi ĩrakwarĩria. Ndirakĩrega, nĩ ngũrĩha thibitarĩ, no ruo rũu wĩna ruo rũtiĩthira nĩ tondũ wa mbeca ici, rũtiĩthira nĩ tondũ wa indo ici. Ngai witũ arotũteithia twage kwĩhoka indo cia thĩ, twage kwĩhoka mbeca citũ, ndora citũ, paundi citũ, biacara citũ, twĩhoke Ngai. Icio tũhetwo cia gũtũiga muoyo tũhote gũtungata Ngai, no ti cia gũtũma tũmene Ngai. No andũ aingĩ marĩa na mahũna na manyua nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai, maririkanaga Ngai rĩrĩa hagĩa thĩna. Ta ririkanaga Ngai nginya na rĩrĩa ũkenete. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma kamũra-inĩ ga 27 tũgĩcoka na thutha hanini, atĩ o acio meraga mũgogo wa mũtĩ atĩrĩ, we nĩwe baba, ona makera ihiga atĩrĩ, we nĩwe watũciarire. Kũu nĩ kwĩhoka ihiga, nĩ kwĩhoka mũgogo wa mũtĩ ũrĩa ũicũhĩtio ũkendio koima mbeca. Tiga kũinamĩrĩra mĩhianano. Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai, Jeremia akĩrwo nĩ Ngai atĩ acio meraga mũgogo wa mũtĩ atĩrĩ, we nĩwe baba, ona makera ihiga atĩrĩ, we nĩwe watũciarire. Nĩ gũkorwo nĩ mahutatĩire ithenya-inĩ makĩhũgũka,
makiuma njĩra-inĩ cia Ngai, makiuma raini-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kuma njĩra-inĩ cia Ngai nĩ tondũ wa position-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Tiga kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa mũcara ũrĩa ũramũkĩra, nĩ tondũ wa manyũmba marĩa wakĩte. Tiga kwĩhoka mahiga macio, tiga kwĩhoka mĩtĩ ĩyo, tiga kwĩhoka thahabu ĩyo, tiga kwĩhoka gĩthomo gĩaku, tiga kwĩhoka degree ciaku. Tiga wĩhoke Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩa warĩ na thĩna rĩ, wahoyaga maita maigana mũthenya? Rĩu rĩ, Ngai nĩ akũririkanĩte agakũhe nguo cia magarũrĩra merĩ. Waheo nguo cia magarũrĩra merĩ, waheo irio cia kũrĩa na ũgatiga ingĩ ũkaiga firiji na iria ingĩ thitoo, ũkariganĩrwo nĩ Ngai. Waheo ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũkariganĩrwo nĩ Ngai. Waheo ũthaka wa mwĩrĩ, ũkambĩrĩria gwĩtĩĩra andũ a Ngai. Wĩhoke Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku menya nĩ mahũa. Indo icio ciaku menya nĩ kĩro, na nĩ gĩitĩkaga. No kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ mahutatĩire ithenya rĩa kũhũgũkĩra. Ĩndĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatwo nĩ thĩna, noguo manjĩraga atĩrĩ, arahũka ũtũhonokie. Wehoka mbeca ici ciaku, na wehoka nyũmba ici ciaku, na wehoka ũtonga waku. Rĩrĩa wanyitwo nĩ thĩna, nĩguo warahũraga andũ a Ngai. Tũririkanei na mahoya. No kwĩ hĩndĩ ũrehokete hinya ũcio waku, kwĩ hĩndĩ ũrehokete ũnene ũcio waku na wabici ĩyo rĩ. Wabici ĩyo wandĩkĩtwo wĩra, tiga kũnyarira andũ nayo, tiga kũnyarira andũ a Ngai nayo, tiga kũnyarira airĩtu nayo, tiga kũnyarira anake nayo. Tondũ ihinda rĩa thĩna rĩakinya, hĩndĩ ya ũgwati yakinya, no ũkwenda ũhonokio, na no ũgũthĩnia andũ a Ngai, no mere arahũkai mũhoere. Rĩu na nĩndĩraigua nĩ ngwenda kũhonoka. Rĩu niĩ nĩ ndĩrirĩte mũno, no kaina rwĩmbo nĩ njangĩte, kwanja ũrikĩrĩte mũno, ona andũ makarigwo kaĩ ũyũ wa rwĩmbo rũu aregete kũrũina rĩrĩa arĩ na hinya nĩkĩ? Nĩ njangĩte okũra, kwanja ũkaina na thauti njega ta ya nyoni ciĩ mĩtĩ-inĩ, tondũ thĩna nĩ ũkire. Nĩ ngwĩrira rĩ, na ũkagucia mũno. Na haha gũtigana na mawaganu ũkarikĩra na ũkahinga maitho. Ndigane na mawaganu, nĩ ngũinũ. Andũ makona biũ nĩ wahonoka. No nĩ tondũ nĩ ũkinyirio mũico nĩ maũndũ. Nĩ tondũ nĩ wakinyio mũico na wakinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gwĩta Ngai wa Isiraeli. Kĩarahũka ũhonokie rĩu. Ihinda rĩa kwĩhoka indo ciaku nĩ rĩathira na nĩ rĩgũthira. Wakorwo ndũrĩ kĩndũ ũigĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ ũgwati mũnene mũno. Na wahunjia hĩndĩ marũgamĩte hau na Bible nene, githĩ ndũraigua ũrĩa ararikĩra wega? Nĩ ngũka harĩwe ndige gũcanga. Rĩrĩa ũracangaga ũkĩrora nyũmba yaku ũkamĩhoka, ndũraririkanaga kwĩ Ngai. Ndige gũcanga canga. Rĩrĩa ũrehokaga mĩgũnda yaku, ndũraririkanaga kwĩ Ngai. Mwathani arogo. Na mũrũ wa ithe witũ ũyũ nĩ acucwo nĩ Ngai nĩ ahonoka.
Ngai tiwe rabatara mbũri ĩrakua. Tungata Ngai rĩu ĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo kiuga nĩ ngũka harĩ o kahingũria maitho karora Bishop. Nĩ ngũka harĩwe ndige gũsanga sanga ndiga hehe. Tungata Ngai rĩu wĩna hinya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩni rĩu ndirahota kuga Jesũ nĩ mwathani, reke njuge Jesũ nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu rwĩmbo rũrainwo rwa umai mwĩthare, mũtirahota kuma mwĩthare tondũ mwĩna nyũmba cianyu cia mawaganu. Mũtingĩhota kuma mwĩthare. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndungata cia baba arahũkai. Tũtungate Ngai ũyũ watwĩtire nĩ tondũ nĩ atwendete. Ĩno mĩtĩ ũrehoka ndĩkũhonokia. Ici ndũrehoka citikũhonokia. Wĩna stock nene ũigĩte bengi. Hena mbeca ũigĩte ciĩtagwo cia ũtukũ mũũru. Ũtukũ ũcio mũũru ũka kũgĩra icio indo ũkugithio mbuwe nĩ ũtukũ mũũru. Tondũ nĩwe mũigĩire indo ciake na no acigĩre anytime. No korwo no tũhote kũiga indo citũ mũthithũ-inĩ ũrĩa indo itangĩkinyĩrĩka na itangĩrĩo nĩ memenyi, ũtukũ mũũru ndetũkora. Mwathani arogocwo. Ũtukũ ũcio mũũru ũigagĩra mbeca haha na ũkaiga kawaleti-inĩ kabangwe, nĩ egũcigĩra indo icio, nĩ egũcigĩra icio ũtukũ ũcio mũũru. Nĩ egũka mweterere. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa wĩna kĩo nĩ gũtuo tuĩtwo mũkĩrori, no nĩ gĩa gũtungata Ngai, nĩ gĩa kũgocithia Ngai, nĩ gĩa gũkenia Ngai. Bwana asifiwe. Ayubu akiuga mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa wacihakũra. Ayubu akĩaria ciugo cia goro mũno. Ti mwĩrĩ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ndũramenya rĩrĩa mwĩrĩ ũcio gũtuĩka tĩri tondũ ũĩ rĩrĩa ũgakua. Hau njui. Ndũramenya mwĩrĩ ũyũ rĩrĩa ũgũtuĩka irio cia mũthwa. Na rĩu kwanja gĩkuũ gĩteng'erete gũteng'era. Na ndĩrakwĩrire mbugĩrĩrio nĩ kũgĩa na ndĩtigithĩirie. Na ndĩrakwĩra bũrũri wa Africa nĩ targeted. Have that in mind. Nĩ tũrũgame wega Ngai-inĩ na twĩtĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio Sena Njoki aratwĩra thĩinĩ wa Ecclesiastes Koherethu 12 kwambĩrĩria. Remember your creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years of approach, when you will say, find no pressure in them. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩa ithe witũ na atũiguĩrĩre tha na twĩhoke Ngai mũno. No rĩrĩ, kaĩ ngai ciaku iria wĩthondekeire nĩgetha ũcinamĩrĩre ũcihoe ikĩrĩha? Hĩndĩ ĩno ũrahota kuga nĩ ngũka harĩ mũhonokia, nĩ ngũka harĩwe ndige gũsanga. Ona andũ magũrĩko kaĩ ũyũ arĩ na thauti ya kũina, yarĩ kũ? Tondũ ngai ici ciaku rĩ ikĩrĩha, iremirwo nĩ gũkũhonokia, iremirwo nĩ gũgũkũra. Ndige gũsanga sanga. Ndũkĩarahũke ũcihoe okorwo ciarĩ Ngai. Nake mũtumia waku arũgamĩte hau mwena-inĩ akĩina rwĩmbo,
Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Tondũ kwĩ hĩndĩ Mwathani atararĩ kũu nyũmba ĩyo thĩinĩ. Ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ. Nĩkĩo moigaga atĩrĩrĩ, ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna. Araconoka nĩ tondũ athiĩ kwĩ Ngai rĩrĩa gwĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ maithori, atĩ indo ciakwa ciothe nĩ njũru. Bwana asifiwe sana. Na makarikĩra mũno, aya nĩ andũ matũrĩte mehokete mĩhianano, no nĩ akinya mũthia nĩ aremwo nĩ kũmahonokia. Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera. Ũkoiga andũ acio nĩ mahonoka, ũkoya maguta ũkambĩrĩria kũmahaka. Na brother ũcio arahonokirie mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega rĩu wĩna hinya no tarĩ mũrwaru handũ ũgetwara kĩgongona-inĩ ũgathiĩ ũkoimbũra mehia na mawaganu maku, no ti kumbũraga wĩ gĩtanda-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu wĩna hinya umbũra na uge Jesũ nĩ Mwathani na ndũgetigĩre. Kwĩ hĩndĩ ũhonokio watuagwo nĩ wathĩni na gĩtonga kĩrwaru. Rĩu nĩ gwatigĩre gũtuĩka ũguo. Ũhonokio nĩ wa mũndũ o wothe ũraigua mũgambo wa Jesũ na akaga kũmia ngoro. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩkĩ ahunjia marakaraga makahoya mahoya ma kũmuohora. No Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi na Ngai witũ no mwĩhokeku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Tũrogitĩrwo nĩ Ngai ũyũ. Ngai arotũtigithũkania na ikuũ ciothe na mathĩna mothe. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkosi yothe na mĩtino yothe na mĩrimũ yothe na ikuũ ciothe. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Ũyũ matũthikĩrĩrie me guoko-inĩ gwaku. Nĩ arathime tũkĩrathimwo. Nĩ ũmatoranĩirie. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhotithia kwambata kĩrĩma. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩa kũharũrũka. Tũkĩarĩrĩria maũndũ maya hwaĩ-inĩ korwo wĩ Ngai witũ, ũtũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Na itua rĩrĩa tũgũtua riume thutha, no tũtikũrĩtua ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marutĩte indo ciao, arĩ icunjĩ cia 10, arĩ igongona rĩa mũthemba o wothe. Ngai nĩ ũrona ngoro ciao thĩinĩ. O ũguo mekĩte, matekwenda kũmenyeka na matekwenda kũgwetwo, marathime no matungate. Mahũthĩrĩte thimũ citũ ciakwa na ya Reverend na paybill number. Me guoko-inĩ gwaku, nĩ kũhanda mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ ĩgũkinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũkĩnyue tũmaĩ, mũrĩe karanji, mũrĩe tũmatunda, ũtinde wega na ndũgatongorio nĩ irio icio. Ũrĩe o kahora, ũmenyereirwo nĩ Ngai na Jesũ agwĩke maũndũ mega. Hwaĩ-inĩ twatũngana, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tũkwaria ũndũ ũcio ũngĩ. No ũngĩkorwo ndũrarĩ na ithuĩ mahoya-inĩ macio ma thikũ 15, 16 kana iria mũndũ ararĩ thĩinĩ wacio, tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ rũngĩ ndũkaigue wĩna thĩna gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩramwĩrire mũcara no ciringi. Arĩa maingĩrire rũcinĩ, arĩa maingĩrire thaa 8, arĩa maingĩrire hwaĩ-inĩ, tondũ mwene mũcara nĩwe ũrenda kũrĩha andũ acio ũrĩa arenda kũmarĩha. Na ciringi nĩ muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. God bless you. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Monica Kuria. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Akĩmũtwarithia na mbere na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, agĩtũruta
na nĩ mũngĩranjĩra atĩrĩrĩ kana nĩ aramũtwarithia wega andũ a Ngai nĩgetha nyone handũ ha kũgucĩria Monica matũ-rĩ, nĩkĩ mũtarahe ndeto andũ a Ngai? Mũtinjĩrage na haha ũguo thutha wa hama. Ngai amũrathime mũno mũno.